Agikoe muthuri menyonyo ni muthuri. Muri mumizi muno. Autaka agira mugima. Oh yes, thank you Origi. Karibu ni mitambo ya Kameme FM na tugacokia gatha ni undu agwe corona wethengi ni undu wa kiuria ciuria nicio turacokia twina ataramu witu muthenya wa mothe twina Pastor Jane Odomwe na Bishop Kiege Engineer Tash wero igageithia pastors ni ndire na kiuria Jathi Wairia asante Mustafa Wikoria garari ga ndukaine andu acio the no amwe aigere mathina bena gutwikiria ndumiriri tugucokereria ciuria-ini no ririkane haha twendaga gucokia kiuria nigetha kaundu kau uraigwaga gigutindika nigetha njeo ukiheo na to mwaka no twikire utwandikire maundu maingi ritwa riaku ti ria bata to tuti andu ho turaheana ritwa riaku ndukaigue wina kieha ati message iro gutuma hihi agaki no identity yaku ĩ sawa no Pastor Jane andu aingi magota maituria ciuria ni arume ona niguo by the mundu moranjirire na ngwiciria no arume ni maigua athuri ni maigua me safe matekuonekana na ni wega ria muthuri aria tondu athuri ni makoretwo mahinyiriirio sure na ngera ngaithengi platform ino no ni meyaragia na makeiituruga ni gahonia athuri muno yes na ningi rigi maundu ta makiko ni tuge he mundu rume urathio ni mutumia wake ndwiri kundu kuingi wathi kuga ndirahurwo andu mati understand andu mationa ta muthuri abati kugerera kana gukoneka ta muthuri kwiyaria like ni gwakwa ni huragwo gwakwa ndiheagwo irio andu matiaga undu ucio uri thina ona borithi uthia gathekera moyaga ni ona thaici moyaga ni weakness ya mundu ucio thaici no ngithi borithi ugete na bibi yangu ananichapa borithi matheka ma kurithi unachapa na bibi true sure actually ona ithuita society twaigua muthuri ni ahuritwo ni mutumia kwa muhiano niguo handu to condemn kiundu kiu twamba kuga atiriri tukabie kuhe undu ucio excuse ungiona muthuri urahurwo ni muthuri wiremetwo ucio ni mundu wa njohi tutinoka kuga atiriri ndagirire twambage kuga no ri mutumia tungigwa he na karuta gaka andu ni macokire gwitikira mutumia ndagirire gukorwo akigeria maundu macio no muthuri twabagia kuhe itumine wa njohi so gwiciria haha ni undu wa ati ni ukwandika anonymously utegutindo kiandika ritwa riaku athuri angi makaigwa safe space haya ke tugithie na ndetwe iyo ya ciuria muthuri wakwa ariaga guku rimwe wiki na ona rimwe ne ona rimwe tiarie wega ni kuhutia okagarite na ta imagine ona rimwe kwirugira ta weekend oigaga ati ndugaga kwiyeheria ho na ati ndegucoka guteta reke vange nambiriirie mutugo uyu hindi irio ciacurite ndi busy na mwana no mbere yori no akira tumateta kidogo sawa irio ni ngikirugaga uruwi miario nayo ni njaragia uru tondu I've noticed thikũ ici ndari na miario mingi ukiruga ni ngirugaga uru miario no kwaria miario ni ndugaga uru reke njuge bwana gatonye mutumia ni abetikire mahitia make na hindi ria muthuri akura ni uraruga ururi tikuga okay ni ndagitikira mundu ni kurioragia ingiteithia atia na thiku ici njuga mutumia kuruga uru ni kwenda tondu kinyona TV yaku ciothe ikona channel cia urugi kinyagio na ruo na andu mena thimu data bado iria mundu atinda akigugunia gugu horo wa kuruga muthuri agikahikania kindu kiria muthuri wothe ndaga mwanake na githungu gitagwo comfort comfort yake ni kuingira handu ena thayo na gitara kiu kia muthuri ri kana stika uka muthuri ri endaga handu hakiru handu hena thayo nondu wa bata muno handu hatheru na hena irio njega irio ona ni cigucagiriria athuri magathi kuri andu ona utangitikia koguo kungikorwo uramuingata na irio ri na ni akwirite nduraigua ri utagakihurwo gikagia nja ndukianjia kumwira sorry reke ndirute kuruga nduwe kahinda rimwe ukaiga atire nyama cikarangagwo atia guthondekagwo atia ona muthuri wa very sure mutumia ngimwira atiriri ni ngwenda guthi part time ya kuruga no ni kwa cukuru nyingi cia part time
ona by the way ndikana miaka mingi mithiru kwa andu ingi muno matwita guthi go train kuruga kwa omici na ukona andu acio ru ni mamenya kuruga andu ni makena no amenya guthondeka tukeki tu pancakes irio mutumia mahitia me mwena waku na tondu gitara giake gitire na kiria ataririire part of bargain ukona na merio ni iraga okay koguo ingiuga atiriri his bargain ni athire uru na muthuri o ndehitie ni kwirugira erugagira ingiuga mutumia atiriri yes rio ni cia gicurite okirwa mwana yo ni tuguki understand ka utangikimura ni ngwenda undeithie uguo uruga turuge nawe twika mundu wa kwiruta kuruga rimwe bara imwe bona gatonye tutinda tukirwa ri tutiegi uko tukirwa togo ni kwiyuria atiri ingicenjia ate guikare wega okay I hope thuri no ndegi ukaga kwirugira nyama na mari ya nyeni niguo ndeuga atiriri hau no thina ndakage wiki cia na imurorete wegora wi haha ni ati muthuri ucio ni atheria ni irio cia nda cia nda ya nda ya biu tondu tondu Pastor Jane auga ni tuthiete thi ina exposure ya maundu maingi na exposure no turi nayo ni imwe nginya irio ni cia thire gikiro kingi uria kwarugagwo tene ri tiguo ri gukoragwo na ni ngwenda kuga atiriri in a family ni kuri kindu gitagwo atiriri taru Pastor Jane ndangitwira ndoi kiria Julia ciendete na ni kuri kindu gitagwo presentation kana korwo mutumia ndakiwe gwe present hindi ya kwa muthuri wake irio ri hihi no arore kana observe atiri ni ari menu no ko muthuri uyu ri aturagwo ringi maybe tondu ringi athikambe muthuri uyu ri ndigwiciria ni ari tondu athuri ni mengi ni megwithi mukawa ringi ni akuria tuindo tofauti no ru ringi muci kuringana na mbeca iria we atigaga ri akora menu ni same true tondu atumia kuri nao matendaga ru guthie efforts matiendaga go put efforts arenda o akere nyeni na aruge ngima ona riu ringi ona tigukera nyeni akora ciengere kana agakorwo mutumia no atundu tuingiru ithari arirora ni ria kuruga ri no ona kuruga ni preparation na no kore mutumia wajia kuruga 5 na irire yotha igiri no korwo efforts ya kendarathie dipa kumenya atiriri muthuri wakwa angenda kurio kana muthuri arora kiria aratiga na kiria arugagirwo ri akona gatiga mama tano kwa hiyo cia 50 akora hiyo cia 50 riu akamenya nani andikaga ni ndi ukangerugirwo ria ni na korwo ringi mundu uyu atahikanetie ri ni mundu amenyerete kwirora ni mundu amenyerete kwirora gothondeka atumatumbe reke njurie kiuria giki Pastor Jane thiko ici tene ni kwari na ka notion muthokomi ni muthuri no thiko ici wahota gukora mutumia araruta wira o wa wabici na kanoga na koya mathaa maingi ota muthuri ringi ona ringi muthuri ni aikinya mbere ndikiui no gakora ona kuri oguo muthuri no arenda ringi riko rikorwo riho mathaa meri ringi mutumia ndari na mathaa macio meri ona akioka atengerete rashawa jamu-ini ki arenda kuruga na ihenya reke ngure mbona gatonye no tuthi nawe gwakwa thaa ici and in 25 minutes uri irio njega muno okay irio ti undu wa speed kana kwaga speed irio ni art no na mundu wa gucora he uria acoraga weta ru for example ko nduri mucorire no wiru ucore uthio wa mundu uheo wiki 3 ukaimuhana mbogo ndacete ng'ombe kimehana gita mucorire ndeka 15 ni anayanire mbica hana mundu niguo kana tiguo na mundu othe ni go train atrainaga kaundu gakuga utire mundu ngiuga ndaciarirwo nako uria especially uri ritu kwa giko twikite ri andu aingi maciarirwo micii tari na cuguri nyingi ni githeri niki ni gukima ni waru ni mboga na thufu na riu ri tukia kuma hau no anyita na no challenge andu othe ungienda kugamia mucii ri kindu kia mbere kigucagiria muthuri mucii ucio ri ni munungo wa irio hindi yo akanga gatunguru kena garlic na to ginger ri muthuri ucio nakonde kuinukaga tene ri kamuruki kau ni gatoma igue thayo ni ari inukaga niko na ngai gatiriri kwende twaruta wira umwe na Pastor Julius ni tukona high school kwende twarutaga ithue ri betho ndakwanganaga muingi makiria no agioka ni agatanya ndi mutumia ngogo ndugite gukwina cai ndatiga mwiritu agathondeka cai na aga prepare karati nyanya itunguru gukaru no kuruga
nake muthuri wa muhingiria mau ni nyenda atumia manyite oguo ri tondu basic ya muthuri love language yake ri ni ukuona ni mundu endete irio njega wa muheki wendete ri ona ndaigaga urudigira ciana thisaruni koguo ngiuga atiriri ai ko muciĩ wakwa gwaka na kumenya kuruga ri ni ndigutura njuga ni ndiũĩ kuruga no reke ndirute kuruga kindu kiria ona atari aria ngamura kwina Chinese rice ciara ukigeria kuruga tondu Saturday akiri kuori ni aga practice ukageria ciathuka ukageria ringi ugathi uguo ikore ru ni uroka wi better na muthuri toyo ni njui ti muthuri wa guteta ungimure ngwenda garlic ni ngwenda ginger ni ngwenda cinnamon wa kurega koguo mutumia ha nguga atiriri we kuwa mutharava waku thondeka gwaku akana maku na ningi mutumia ni abati kurora riri kana taru okay taru mundu he family ukora muthuri ri ni endete presentation ringi ukiruga ri no amuhenene na tomatunda Nigina juici akegone akegorire na akegone agorire aikara karari nigitagie tunda taru kawothiaga ona yo karora mbeca iria wariha no ukona ni ciagia goro no presentation ukinyire kuo waigirwo tu conflict hau wanje gukaragia kamwira irio ciuke riu ga treatment gaka kamwira irio ciuke ri akorwo ni koringi muthuri uri endete tondu he maundu meri ni abatie kurwa kana ni presentation yake ya irio na kamurugire kau kega Pastor Jane aroiga kana ni kuhuna ino kodi ino kone na mukuderia akorwo atiriri muthuri uyu ri ona we ti presentation to taru gicagi ithu twareretwo atiriri wakora twakoraga ithu nginya githeri kia waru na kina thufu na ringi ona baba itu matia na cuguri tondu riko riri oku na muthee nyumba nene wika uguo he is not used to kuigwa kamuruki kairio ki we ne cirehwa hune riu mutumia ne bati gutugeria tiri kande no ri ne irio citarugagwo wega kani kuhuna no ande matuikire exposed bwana kengei na bwana gatonye athuri matuikire very exposed reke inde mwire aya ti mahinda manyu nake na maitu maria tungiuga twareragwo gicagi thwe twaragwo na rukaracho na cai no thikũ ici ni moe ni mona ni kurugagwo no ona igetua thikũ ici ni more exposed gukiona gutukira koguo ngiuga atiriri ogwo igane amusavurio jiganu ni amusavurio njega no nake muthuri ri mutumia agusavu na gikeno kiure mwake na ciugo njega ndugutinda mukireire na no arugirwo wali na tondu igwo mutumia rego na muthuri ndaragia nyumba ugoko nunete na ndatinda angikurugira wali ndayo present kinya na mutu kinya kiria ngure nyumba yakago ni andu eri bwana gatonye mutumia oneke yake basic no nake muthuri uri akona mutumia nejia effort ciake ri ona no amwake na kumukenia kamugatoka mundu wakwa turuge nawe haha muthuri ni atiga uthinikania mutumia wake ukaturuge nawe akoya ka menu magathondeka hamwe na mutumia wetu gitiga utindo gigigakara nake muthuri atiga utindo kwa kirehe mudi na finally njuge wenda guthondeka 5 star tiga bia cia 5 star sure haya reke tutithie no we mutumia ni wenda jana yo yari ta kameme keru miheirio hone irio chokono emenyerete kiruri kana kone ne amjengo chokera me mucere ruru ya ona kumenya ona kumenya turajo ro amuthuri uri kuri sure no tufati arutaga wira uriku kana korwo na umite gicigo kiriku na gicigo tari wata kunyuo sio ne breakfast ona tumatite kiti kule mucere kuona ndoke kana spaghetti na negi mayogi ni nyamuno kuona ndoke gutiikiragwo billboards ya noodles tondu nona uguo ko turari horo wa muthuri urutitwo wajia na muthuri umite western wajia ona munungu wa Dania ni ahona ni agutahika kuhona mundu ni amenya mundu wake capacity lugate ni kwa ikirio na mafura zoka mwe yebere mwatiri ni agwetere na tothi yebere mwetere iye kuri akinya mbegu so mwere good night ate getothigire na sayo mwere mko mara nyumba waturada katawe tatithi hanini wakinya thainya mitambo-ini ya kameme kayuka mwingi Jumatatu nginya gatano
Mugumu wa Keruba aka Pepe Tunes. Karibu sana mitambo-ini. Na ningetwa Gathemba Mwenyewe Mutaikinya Kingpin himself Chamoka Jumatatu nginya gatano mitambo-ini ya Kameme Kayuka Muigi. Nibs Technical College. Goko Nibs uri na mweke we murutwo go train skills na world class facilities. Mushiari ino noyo college iria inge kuhe value for your money. June intake niravie na mbere coordinator engineering courses, hotel management courses, journalism and mass media, ICT courses na kothi nyingi. Tosherere campus shitu Nairobi campus Agro House Moi Avenue hakuhe na railway station roundabout. Thika Road campus Ruiru Kibo onekana Ogata Rogai campus. Namba ya thimũ nĩ 0721-107-701 kana 0722-547-746. NIBS Technical College, developing character, skills and competence. A chance of the shot. Goal! Mwigariko wa Kameme Kayuka Muigi iharo-ini. Namaste, kiama kiria kinyabaraga mubira wa maguru gũkũ bũrũri-inĩ FKF nĩkĩanĩrĩire kũng'eũra geti Jumapili ĩno na kwaga kũrĩhia mashabiki arĩa makeyumĩria kĩharo-inĩ kĩa Ulinzi Sports Complex gũkũ Nyairobi Jumapili ĩno kwĩrorera hambatano ya nyarari cia mubira wa maguru gũkũ Kenya harĩ athaki a thĩ wa ũkũrũ wa mĩaka 17 makĩhĩmbĩtana na timu ya Ethiopia thinashara cia hwaĩ-inĩ arĩ hambatano ya Kuda Gũtũme ya kwĩmathĩra tigiti wa gũtungata hĩmbĩtano-inĩ cia World Cup harĩ athaki a thĩ wa ũkũrũ wa mĩaka 17 ikereka-inĩ rĩa mbere Junior Starlets maraumire kabatia bao gathirange na Ethiopia mũciĩ-inĩ wa Addis Ababa kũrĩa mũhotani wa hambatano ici nduranĩre egũcemania na mũhotani gatagatĩ ka Burundi na Djibouti. Thutha ũcio mũhotani akĩrirũkia Federa gũtungata hĩmbĩtano-inĩ cia World Cup na iria cikũharĩrĩrio bũrũri-inĩ wa Dominican Republic mweri-inĩ wa kenda arĩguo wa mwania thenge mwaka ũyũ. Tuinamie Compass rigi-inĩ ya Ngeretha ororĩrĩ kĩmera kĩa 32 kĩratanywo gũikũrũkĩra icuka Jumapili ĩno. Jabadito ya Denmark Rasmus Højlund aninire nyota ya kwaga gũkunĩka bao hambatano-inĩ 10 hetũku na gũcerera neti ndagĩka-inĩ ya 88 na gũteithĩrĩria Manchester United kwandĩkithia ũhotani wa bao 3-2 makĩhĩmbĩta ta ithatũ cia mũthonga Shuma Newcastle Old Trafford Stadium. Gĩbindi-inĩ kĩa mbere Kobe Boateng Mainu akĩhahũra ime bao ya mbere ya Jabadito ya karega gatagatĩ ya Ivory Coast Amade Diallo akĩongerera bao ya kerĩ gĩbindi-inĩ gĩa kerĩ. Change of pace, change of direction. Round the corner for Fernandes. It's Kobe Mainu! And further over the goal line every time you see it. Crossing towards Gordon! And from Fernandes. Ahmad to strike it! What a hit! Bringing fresh legs to the table. And a finish to finish up Newcastle United. Manchester United ikanyitirira ikinya rĩa kanana mũrũgamo-inĩ wa ligi ya Ngeretha pointi modo-inĩ nĩ 57 ici nĩ pointi imwe na Newcastle arĩa marĩ ikinya-inĩ rĩa mũgwanja na wĩingĩ wa bao na rĩu Manchester United ĩkwĩhoka kwagĩria maumĩrĩra mao hambatano-inĩ ya mũthia Jumapili ĩno makĩnyitwo ũgeni nĩ Brighton and Hove Albion nĩguo methimĩndĩre tigiti wa gũtungata hĩmbĩtano-inĩ cia UEFA Conference League no ningĩ Red Devils mangĩhota gĩkombe kĩa FA weekend ya tarĩki 25 mweri wa mũgera njara megũkorwo megatĩra tigiti wa Europa League ĩmwe kwa ĩmwe tahotania gĩkombe kĩa FA. Nake Cole Palmer ethimĩndĩire ta njata ya kĩmera gĩkĩ ya Chelsea agĩkunĩka bao ya kũgagũra neti gĩbindi-inĩ kĩa mbere na gũteithĩrĩria Chelsea gũthiĩ na mbere kwĩyenjera gũtungata hĩmbĩtano-inĩ cia Europa League kĩmera tũrorete makĩandĩkithia ũhotani wa bao 2-1 makĩnyitwo ũgeni nĩ Brighton and Hove Albion American Express Stadium. Rĩu Chelsea ĩkambatĩra na gũtĩnĩka ikinya-inĩ rĩa gatandatũ mamathĩte pointi 60 na marabatara kuma kabati nĩo draw ya mũthemba o wothe Jumapili makĩnyitwo ũgeni Bournemouth nĩguo gwĩthimĩndĩra kũrĩkia ikinya-inĩ rĩrĩ rĩa gatandatũ nĩguo mahote gũtungata hĩmbĩtano-inĩ cia UEFA Europa League kĩmera tũrorete. Kivumbi cha tifuka atentamente mzima mzima muthoni wa inaina na waigua nĩ wa inaina tiko inaina kĩmathako. Kameme Kayuka Muigi tutioyaga mathako na ithako. It's under duress again, didn't get there this time and is polished.
Haya, tugathie na mbere na ciũria citũ thengio twandĩkĩre SMS namba ya 20014 na ũririkane wĩna K24 Plus ĩno nĩ app ũkũ download thĩinĩ wa Play Store ya thimũ yaku nĩ ũkwĩrorera na ũkenere mwago wa Akirikiz gaka nĩ kaũndũ ũgwĩka free gũtirĩ marĩhi na tũgĩthiĩ na mbere na ciũria iria twĩna cio ndona mũndũ andĩka comment nĩ mũndũ auga atĩrĩrĩ arauga Pastor Jane ona mwĩhumbĩre mũndũ akĩrugĩrwo nĩ mataga ndigũtira gĩkĩmũthoma rĩtwa akauga ona mwĩhumbĩre wa nguo nĩ ũkĩmataga rĩmwe mũndũ akĩrugĩrwo ta mũtumia wakwa ekĩraga tauma gũtwarithia nduthi na mĩbuto ya jini niĩ ndirĩaga ndĩ mũkenu enda kũrĩa mũtumia ehumbĩte atĩa no ruanjia kũguo kanjia kũruta no akũrugĩre wone ta warugĩrwo nĩ mũndũ wakũrehe mũciĩ awe ũkĩinũka rĩ ũkona gũkora mũtumia nĩ kũndũ ũngĩinũka ũkore mũtumia tarũ na heho ene gaugaga na mbura rĩ na hihi kitchen nja rĩ mũtumia to mwaka kĩhumbe wega kabuti na rĩngĩ wakĩte kĩhurũrũka-inĩ mũtumia ciana mũkuo nĩ kĩguo na hihi makũgĩra makũgĩra mbũgana na kũu kĩanda rĩu ningĩ acoke oke ekĩre mini dress nĩgetha njane nĩwajabine na ino ajabine ambe acirute ciothe ekĩre kamico igweo ona kũreheire ngima anyitwo nĩ mũnia nĩgetha rĩ wetindĩkwo nĩ ng'aragu ayasa nĩ maũndũ mamwe tũrĩigananagia as long as mũthutũmia nĩ mũtheru nĩ gũthera kwa mwĩrĩ kwĩ bata ndwakĩne mũndũ wanunga thithino ya irio no angĩkorwo hihi ekĩrĩte angĩkorwo ekĩrĩte jacket yakinya harĩa kĩamenyere gĩthũri nĩ akĩrĩga githĩ matirĩagĩra citi kwĩ ũndũ angĩthaya wone ona kĩrĩa kũrugĩra nĩ gĩgũkũraga ona thikũrugana nĩ ta mekanika aca ũyũ rĩ athiĩte mĩkawa Nairobi nĩ ũgwĩtwo mĩkawa Nairobi macabagwo nĩ tũirĩtu twĩna skati cigana ihuti mahana atarĩ kahuti tumekĩrĩte rĩu ngwĩciria mũtwe wake wĩrĩrĩ mũtumia wakwa angĩũka gekĩrĩte ta kahuti rĩ nĩ tũ skati twao tũkorwo tũigana ihuti kana ngacibũ gwĩciria nĩ kuua nathi mĩkawa akĩenda gũkua mbica kwĩ mbica imwe itatũrutagwo mĩkawa igatwarwo mũciĩ mĩtige kũu ageciria mũciĩ gwake gũkũinamwo ona he maũndũ ĩragwo don't try this at home ũkona rĩngĩ mĩkawa ĩno ũgĩcabwo nginya ũrĩa kairĩtu gaka karainama rĩngĩ kainama nĩ nĩona nginya kũrĩa nda acha akorwo areciria gwake ekuona ũguo nĩ kwĩ maũndũ kwĩ expectation nĩ ũteko no nake mũtumia nĩ agĩthere akorwo mwĩrĩ nĩ mũtheru na jacket ĩyo hihi nĩ mũtheru kana jacket ihana ya mũndũ wake ũrĩa oĩ wa nduthi no ũgũre mũtumba kĩndũ handũ hamwe na ũngĩ nĩ athiĩ amwethere tũburana twega nĩ gwĩtwo tũburana trendy mũthuri ũyũ nĩ athiĩ agũre tũburana trendy eke mũtumia waku ũmũre rĩu rĩ iga jacket ici ĩkĩraga kaburana gaka na gĩhotora gaka njohero ona tiga gũtinda ũkĩhotora twa kwĩhotora njohero ndĩona tũrendio nginya nĩ hũka rĩu bampu-inĩ twa apron ĩmũraĩ kũrehere irio ningĩ mboco riuma gũtuĩra ihũire mĩcege na maramata ũkore ngima ĩna mĩcege ĩna maramata haya reke tũthiĩ na mbere na ciũria nĩ njiguaga ũiru mũtumia wakwa gĩta jamaa ĩngĩ a fancy nickname matirĩ na afĩa no nĩ andũ akũmwe magathoma hamwe na makagera wana-inĩ hamwe then mũndũ akahika ũrĩa ũngĩ agakĩhikania gĩkĩhiki ũyũ nĩ mwĩrĩ oho na nĩ ndĩrona it's too fancy mũtumia akoiga atĩrĩrĩ I'm too sensitive nickname ĩrĩa ĩretwo jamaa ĩrĩa too fancy no ningĩ rĩu rĩ metanaga ũguo kuma magĩkũra githĩ tiguo nĩ kuma tene maciarĩtwo hamwe ĩri ĩmwe magathoma gĩcagi kĩmwe makarerwo hamwe na ciĩtĩ me ndũgũ ũrĩa nĩ ahikani ũyũ nĩ ahikire nĩingĩra mũthuri ũrĩa tũraingire hĩndĩ ĩyo ĩngĩ rĩ he mbatũ imwe cia tũhũ he maũndũ mamwe mũndũ eheragia hakiri tondũ ndekuga mũthuri wakwa anjĩrire njĩnjie rĩtwa rĩa ngwĩtaga na hihi kau nĩ kaũndũ kao me primary na tiĩtĩ nĩ ndũgũ marĩ mũthuri ũyũ nawe tiga mbatũ imwe nĩguo nĩ ũraigua wĩiru na nĩ thengio nĩ kwaria ũma no ignore the conflicts you ignore bwana Gatonye tareke njũrie angĩkorwo mũtumia ũyũ areta njana ĩrĩa my hero na ũkone tuge nĩyo nickname ona thĩna wĩ haha bwana Gatonye
ndari undu etaga muthuri wake wa kumwaka gwe kundu twari kuhunjia couples ebu tukiuria thuri atiri ungienda gwitwa atia ni mutumia waku ni twambire tukiuria atumia twicoka tukiuria thuri maringi muno ebu na no witikie kinyona guku kiambu no witikie athuri othe mekaritwo menda gwitwo ni atumia no matire magi opportunity ya kurio na atumia ne maiga ni gwenda gwitwo be ni gwenda gwitwo bibnado no matire moria muthuri wenda gwitwo atia muthuri ne ke ndufani ne undu izi ere mutumia ake atire ni kuma muthi uyu ri ungijitaga ona ri nickname ka ni wagirwo kuheana kana mundu ure ni wagirwo hege tongenda tagu mundu no ke aitetiwe mutumia waku no ke agwite sweetheart na hindu enda gwitwo sweetheart wenda gwitwo hihi hardman kidu kiumo commander general commander wenda gwitwo commander kaigua ndo aki reure mundu igasha ni magenagira ritwa commander you give a suggestion muthuri nake nige suggestion uri agenda gwitwo neti utinda kigua wiru tondu nake na karitwa agenda na ngikwenda gwitwo ri fancy ri nigio nani no unjitage yo nigio mundu uri kadera ni fati kumenya atiriri kwe maundu tangicenjia there are things you cannot change na kwiragwo what you cannot change let it not bother you tondu wa mbere ri gutingituika tondu we no wahikania ri thiikari uria we urenda tondu riu andu aya makurite mari hamwe andu aya makurite menda-ine andu aya makurire gicagi maybe kimwe tondu ni ndiko taru ni andu agwitu mangikinya ni igigwa mundu Nairobi ajitaga thungu ni ne menya no agwitu igigwa mundu ajita Beni ni menyaga acitwathoma nake tondu o mundu kuri ritwa riria ona gatonye kuri ritwa riria ungigwa weto igwe mundu ucio ri ni ajui no hihi ri ni mutumia uyu wake nake ri ni tufati kurora tondu ritwa Dylan ono ngiretinia kana itoga karitwa fancy ri nduri ritwa ringi ungitwo na riu ringi weri wa muikia na witagwo Thendekia ritwa ria kuri ona ritingirengwo no rirengo tondu rirengo ri ritwa Thendekia kurengari haria rira mikira sense ri rigekera ri no urega taru ni jitao Benson no igwa riu ni jitao Ben kana son ugutire mundu ngijita son no majitire Ben no riu Thendekia ri haria rirathi kurengekera ri rigithurai ti mundu ungita na guku bara again ni tufati guthikiriria muthuri tondu riri no turore scenario eno no gukorwo kada ino ri within locality tondu taru ni Jane taru na Jane ngimwita sweetheart gwita rimwe mwaka ri ndigwiciria no ri offend Julius no tutingikoro tuikaraga area imwe ndokage gwakuo muthenya gwita sweetie no the level of communication between mutumia na kadeno ina fancy name ri no korwo ni ritwa rireta no kaingi kadeno iga feel insecured akagwa dire say tondu riri ndungiukiraga rucini kadeno itagwo lovilovi kana itagwo lovi uga mutumia akuhinde ciothe atindaga uguo rovirovi ona mutumia wake ri ni abati kurora limits cia riri tondu kihiko ni kuga atiriri menyerera ngoro yakwa ningi ona akiamenya kadeno de endete uguo muno ri arore limits cia maybe mwikire undu uyu yes tono ko ringi awikaga too much oda kadethui reke tuigue Pastor Jane yes ne igiuga atiriri uguo bwana Kengeiga is very true no ega tugacayanira ngoro na no ega rimwe tukarekia bara citari njira tondu kwi bara imwe no ngiturorwaga nduri handu gakinya no agikorwo muthuri uyu no wa hakuhiri mutumia uyu agikone ukenda ukirugamia gwake ri no uri ndakimuhikirie ni akimwitage Njuguna vi akimwita Njuguna ihi agitwa Lovilovi Njuguna na amwitage Njuguna ni ajie kwivundithia kaundu keru however ni njira mundu atiriri uiru ndukareke wajie kuingira kihiko bwana gatonye mbego ya uiru ngimitikiria uiru ucio atiri we mundu eka kaundu mundu athia agatuika controlling sure nĩndĩratakania na inyuĩ kabisa no kwĩyũria ndĩreyũria time maybe he maũndũ wekaga ũtahikanĩtie na ũtahikĩte na maũndũ maya nĩ hamwe na nicknames
ona hi maundu mamwe ta hagi no kono hagaga hindi yo no riu to no hikaniri he maundu bati gukorwo ukidrop no ko iro ndireyuria ta riu ni tuge he mwiritu twakiri ndogo ya orata no mo tukirerwo hamwe na hindo ndamwita cute face no imagine riu ndina mutumia na ndinamwita cute face no ta mutumia cute face iyo ni nickname yoria tondu ari muthaka wa mwitire uguo tondu ari no thiu nituge ona we ndimwitaga darling for example no ri ni kuiganira we ndimwirage we ndiragwita darling no ri ni cute face kwa muhiano na ngamwira ni nickname kihiko ni matua gatonye ni kuigua kihiko ni matua na kihiko iniri you must no ginya wethe kihonia kira ki offendaga your partner umenya tiriri maisha maku no sacrifice ile ni undu wo warehire nyumba riu ugitue matua tiriri kana cute face iguture thukitie gwaku kana hai kumwita waithie ageni kana kumwita nyina ore tone akigire kana kona hikire tondu nuyo nawe cute face yo iko ne ahikire ri ndona no utuika thina hari murume hata kuhurwo ni wakune guthuku na kuria muhurwo riu haha matua ma ugakihiko-ini ri hario maundu tu kihiko gikostaga kihiko ya maundu gikostaga na riu kihiko ni ku risk kwagire kana guthongomane no muno ti guthongomana ta kwagiria na kwagiria guku ni riri ndeta na cute face wakwa ni kurarakarwo ndigitige wakwa ugikenwo tondu ndie hikia cute face ri riu uyu wakwa ri niwe hii guikara nake na ndua matua mariri mako drop cute face tondu aikondari gweta gwakwa kiko gituma nginya mundu drop murata nitukaniriya muthuri uyu kawiru gaka gake ni healthy no ndakareke control ni iru tugatuike controlling no tukiuge atiriri andu oguo gwatuika rekia andu aria gatugaga hagaga guku varari ti atiri muhiki taru mutumia waku angitengera hagi mwanake ri magithoma nake primary no hau no hagia wiru he maundu mundu arekagia sure I think oguo toigari maritoma mwana mundu eguthia kirekagia na kia kingire he offense ni okay taru arauga atiriri ni ndikenaga nani he mundu ajira atiriri ni ndakenaga tondu mutumia wake he boy yakwa metanaga wa murio we muthi uyu atena akira ni tondu mutumia wake ri ni ainite rwimbo rwa muthungutho anyita rwimbo ru rwetagwo guo riu ni ahikire riu andu itikiria mundu ungi bana otigwita no guo wakwa asa riu wakiona riu kimwena tuke rwimbo rungi ureto nyakaga ugiciarire mwana wetagwo nduru etagwo wa nduru bethe reke tuge kone gutharuria ciara mwana mwite John Nduru John Nduru ngomwe kaigwo gitundu weto ndaguciarira nduru wetanio na mwana okoria nduru no mwana akoithia nduru gitwa ya gatagati tondu tiri kwanyu mundu etagwo nduru etagwo John Nduru na gucoka ngeriu ringi aya tugucoka Kiama Kirogam JKA iko imara imesimama kidete na we member ona members makarugamirwa wega na magakena JKA imesija na tumesija Jumatatu nginya gatano kwegagara shamania na board chair Gathaya Dance karibu sana twegagara na section Koni Wathoika leure thini wa kwegagara ni muthenya Jumatatu nginya gatano kwegagara mitambo-ini ya Kameme FM Jetagwa Susan wa Mwangi murugamiriri munene wa Petans Technical Training Institute gialeria muciari wa Remuru na matura maria marigiceirie gwire atiriri okorwo ni kwenda mwana waku one wira arikia kothi murehe guku Petans Technical Training Institute arithio njorua cia kothi cia moko ta cosmetology, hotel and catering, IT, plumbing na fashion and design. Tukoragwo muhari wa mbere guthomithia quality practical training Tushere Nakuru Sokoni Plaza, Kiambu Petans Plaza, Lemuru Wabarema Building, Thika Kehanya Building, Githurai 45 Wima Building, Roiro Hakwena Stage, Kayole opposite Naivas, Horathimo 0707 490 390. Kikudo kerore andeto idero kerore andeto Begirita niena Kameme Etatekia weza Kwenda dayo
Eto kinyaneru Nakayoka moike Hola. Marita le malo. Kama na musio zaitani ni aje mete. Kama huko zaitani atonyeta na mamweru. No kwani mzee aya tutigithia ni mikarete thi mutumia kolia mutumia no tirahora thimu yaku kaingi akwira ni kigongi we no ginya mundu amenyerere ritwa riria ri ona guseva thimu-ini ri andu ni marore thimu-ini ni uru muno ringi muthuri ahiuke thimu yaku ikirira na utimamu wanyu ti baba wanyu ti brother ciaku no onage mundu kuraga witagwo the one ni the one joya giko iba Okay, mutumia waku. Haya, tukatoka ni unadu itoya muthia nigetha turikie na ule bagana shiriki 50 gashikira thino mpesa pay bill number 919155 dikantu kona na dakika cia kiuria kingi kimwe tu ni mona katu kona dakika cia kiuria tuzokia na yenya my wife muini endete o mundu ni akiri muini endete hau hatikina thina ni riri nyonaga kendete muini uyu too much de muini uyu arutite kalenda na ituire curitio nyumba na nethiru miakena na nethiru ni amiakena iroiga kalenda weteo ndiri na bata irarutirwo sitting room iratwarwo murango wa na thiini wa wardrobe yake riu ahingura akona jane Bona jane murorete pastors uyu ti ugwati kono ni muini wa America kana Jamaica ri ni sawa no njuge matigacemania riu uyu ni mundu wa guku Kiambu ndigo tunywa mundu o uguo kimzaha mundu ndogo tunywa no ria bona gatonya gwikaga ri no kona kindu tago emotional infidelity emotions ciaku gako ni cia thireja wewe mucie no wendo waku ngoro yaku nditwire kuwire muru toria mwini akiugire ngoro iri muru koguo ni bata kweheria bica by the way tondu mutumio ndangi kuiyukia hiyo na kuona akona na gikono acijio wahane ta muini uri angania na ekogoragia gikaga uri muini uri aragia eni akoraga kunyaraga na akona kaundu kau ni ate bica icio ni de muthuri ndathinde cirute kana akona ta we ubatie kuina umukanagie toria ringi ona no okorwo mutumio uyu uri ona no komeciria make matire muini-ini uria ati as pa kiwendo asa tondu nyimbo ni gucagia wendo kijugia atiriri nyimbo no ikorwo ni igucagia wendo na mutumia akorwo ni maniendete muini ucio no ndari ona agia access yake kana ki na ona kalenda no ko wagurire karatina akiuma thoko ni ndo wa muini uyu tondu taru ndungithie uaje kuhura mutumia aku tondu amukona na t-shirt yako iburi atore na t-shirt yako iburi kinyaga yatarukire tondu yatarukire na gwa gicuria bica yako iburi wardrobe wabe tondu tutari atiri hena miaka ria kalenda we hetukitie niwe ni miaka ina na miaka ine we nakwa muthuri ndatunyitwo mutumia ni muini uyu uri asa neherie bica icio abati kumenya atiriri mkiri muthuri abati kumenya atiriri no ko ni mutumia uyu no ona thiko icio na muni eragwo na muthuri ona akeri he rutho tatinda ukihoya kalenda akio gutarura ni agute no mirute umira atiriri riu kalenda ino ri to ni hetukitie miakari akio thina muthuri ti kalenda muini ni wa muthuri ni atiriri ona ugikiheria kalenda ri kalenda iramuonia undu wi hakiri-ini bwana gatonye kalenda ni contact point bica no menya bica ni kindu very powerful bica no ni contact point ati agwa mundu akarurumuka twika wakwa ko mundu no ajire ni atia yake igura wa obsession ya mutumia uyu obsession iguru muno no ko hihiri mutumia ne kuigwa igwaga entertained asa tugikura ri nie ndona my sister de wrestling na adateka angiahurirwo nginya ni ariraga
niguo ndukiende Bob Marley atiriri bwana kikenge ikorie ekejuge bwana muthuri ni ukora atiriri muini uyu ero karite-ine higwe wake ni riri na no go nyinire ngora nyanya hau anyuja asokoe poster yake Bishop Kenge kegorie umuthi ungikora your wife na ejoetu wa mutugo cio ni example oete bisha ya muini wa guku wa guku no gwete example ndikugweta tu example tuge ni example Martin Janet nage kila bisha Martin Janet ci no asevete ha thimo-ine no ewe woline ugikatea na kwego ore na kireba ono urukai nakaigo ona atikoja genaga gikia moko gwecia mutumia okira bati kure ngari ni obsession yake hari mundu uraguciriria maitho make na hihi akimenyere feelings ya kadeno feelings zigeko no riri ndirigate bisa iratuonia kindu kihakiri-ini ni ungimutigo uguo bwana Kenge ungimwereke bici cicikaretwo ni jona kumwira ndikenagio ni ukurigana no ni ndora maundu na maita meri no ko muthuri uyu ri ti mwaria etia ndora moi kwenji explain wita ni gwakwa ni nguguruka ngimirutaga ngiugaga mbu no ko imuthuri ahinyirikaga tondu ti mundu outspoken amwira atiriri ni ndikenagio ni bica ya mundu uyu kiuria ni giki nema ni ukumiruta bica no ngoro atige ya ngoro ndikara bwana Gatonye nendaga access point no ikoguo thimu-ini no mwire ni ndrona atiriri to gutua matua gatagati ka muini uria nani atakire kira bica ya muthuri no gikoguo bica ya muthuri ikondo 50 ya muini uyu ngikondo kumwe ukiucie kucikiire guku ninge mwira arute bica icio ona kono necirute overtime ne kuriganirwo aya eke mathaa maitu ni mathira actually no ona kirio kire ndakongeyuria ni agikwo mwini uri endete ni mukuriro riu nguthi kuohokereba acha mutigo compete na nyine acha mutigo compete nake ati majana jaine wendo ekweheria kana agitue itua aya reke tukinya pastors thank you naguo no poster ya muini ucio bwana Kenge Gatonye no na wanendo ni andu ingi muno na makanjira oneguo muno niguo na gukwenda na makuruta mbia ciaku Facebook na bwana Kenge to ni mukiendagwo no itiete ni makamuhiri mukamahikia eka obsession bica icio ciehera ni gathiraga bica ehera ni gathiraga overtime gake njue amwe ni maikeikaga no coke obani nyimbo cia muini ucio waku out of sight out of mind waigua ni mureigitu mamwendete muno manjugagia ta bwana Gatonye he mundu enda kumenyekana hisi meko no mwaka ujire mundu ucio ese yo kujira getha ndio matua meha ndio matua marito had decisions Neto inoka vegi nero ko mwena ivi no ririkane vegi ya NCBA ne vegi kwihaririirie muno wathi guko kwa NCBA ni gwikora mena mutaratara ura witagwo wa asset finance o ne mutaratara mwithiranu na ni urateithĩrĩrio muhuri wa biashara urateithĩrĩrio nigetha ngiko ni ura macindikana ngari ya wira ndeto ino igikorwo sawa sawa tidia